Nĩguo Kenya angĩ marĩa matakĩhoya ngurunga ĩno no magĩcere. Ngurunga ĩno ndĩkoragwo na thĩna. Rĩu ndiũcio. Ndĩrĩ waganu. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV gakunyita gani muthenya wa umuthi na horite kambi kundu gwitagwo Ndeia na warora thutha wakwa ni ukuona mahiga makiri haria na haria ni ngurunga haria andu makorwo mega kuhoera gitumi kinene gya kwa gukorwo giuka guku ni kuringithania ngurunga ici cia Ndeia na iria turakionire kuria mwena wa Kimunyu ukiririkana wega kana nguhe ka historia kanini kuria mwena wa Kimunyu ni ukuririkana kwina mundu uragikwireire ku gwitwo Beth na uri wagithikirwo muthenya wa Jumamothi no muthenya wa umuthi tuka kurora ngurunga ici cia guku kundu gwitwo Ndeia hihi cikiri na ugitiri mwega ni kundu andu mangiukaga hihi thirikari no ikinya handu ici gukihinga kuhana atia ku thiini andira moka kuhoera kuonia kogo muroreri wakwa muthenya wa umuthi witikire tu wikare hau ugutwareka rugendo kega tuone ngurunga ici cia guku mwena wa Ndeia cikihana na andira makiri kuria ungirora wega kuria uguo ni kuona ni kundu kwina mahiga ni kirima kiri kundu guku koguo ni kuga ati handu haha we ukorwo ni handu hega ha kuhoera na ungiringithania ngurunga ino nere ya kuria kundu gwitwo Kimunyu hihi ni ukiona utiganu wa ngurunga ici cieri koguo muroreri wakwa wa Kuroria TV ndugetikire kuma haha reke tuthi tuyonere ngurunga ici nawe guku ni kundu gwitagwo Ndeia na ungirora wega guku no icirie ni kundu kwi hihi gukiri na guoya tondu wakirora mahiga guku ni urakira tama ukigwa ni mamaria no tuguthio kahora ni haha uguo tukwamba to kahora ikimuonagia hari andu magiukaga gukihoya thiku ici andu ngwiciria ni manemetwo gukorwo makihoera nyumba na ni undu wa maundu maria andu marakigerera muturire-ini nikio hihi maragicagura guka ngurunga-ini ta ici na agikorwo wi hau urerora video ino na korwo hihi kwanyu kwina ngurunga hurira thimu namba itu iri hau uguo niguo tukituonia Kenya kumbu wa kundu kuria andu mokaga kumatha Ngai kana gwetha Ngai na ni kuo guku cicitagwo ngurunga cia kundu gwitwo Ndeia ni Limuru etiguo ni guthio kahora na ungirora wega ngurunga ici ngwiciria ni kuria agikuyu mehithaga tene kana andu mau kuria mehithaga tene hindi iria mokaga hindi ya gwetagwo colonist area ni hindi ya haro na nikionaga riu tondu maundu macio ni magithirire riu andu magoka handu ta haha gwetha Ngai na ni handu hakoragwo hari hakirite muno handu hega no gitumi kinene nguririkanie toka kurora ici ngurunga cia guku cihana atia no turingithanie ni iria cia kuria Kimunyu kuria andu maingatirwo ni maabitha borithi ukirikana gutiri na ugitiri mwega turore ici cia guku kana ni njega ukanani tuthiite ndukarege director wakwa no mwaka akenya moni uma wigie ngurunga ici na muroreri mbura yukite muno ugithikiririe no igwa marurume guku koguo utwitikirie uguo akohe handu ha gukiura tukomba kwiyua twende kazi. This is the real deal kundu gwitwo Kimunyu ukinya turakinya wane kundu kwina mahiga biu na ni kundu kwega biu guku nona ngucia nona miti iria guku kana citagwo ici cia gutheca andu citagwo atia maya metagwo atia ini wingo turakinya haru nio the entrance ya the famous Ndeia ngurunga haho muthe guku turoma turi andu arathime takuya ndaje kuigua thayo uria wi kundu guku ti wa kawaida ani kucia rwambia ukiona andu kohoya marakihoya no tugwikinya tukimenya ni ati rega niguo Kenya angi matakihoya ngurunga ino no magicere
Nguruki ĩno ndĩkoragwo na thĩna. Rĩu ndiũcio. Ndĩrĩ waganu. Ta Mũturi Mwangi. Na njikara itũra rĩa Naikuru. Kũrĩa Milimani. Ũrĩu gũkũ njũkaga gwetha Ngai. Na nĩ njũkĩte matukũ maingĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa gũtahana goro na kũhana. Gũtarĩ na ihiga rĩrĩ. Ihiga rĩarĩ kuo ũguo. No gũkũ thĩ gũtiarĩ kĩndũ, no tĩri mũtheri. Rĩu mũndũ okaga na gakonia na gacuka ga kwĩhumbĩra. Rĩu wona warĩkia thikũ iria ũgũikara rĩ, ũgakũnja gakonia gaku na cuka waku ũgathiĩ. No rĩu ũrĩa ĩthiĩte ĩkĩmenyekaga rĩ, nĩguo rĩu yahanire ũũ ĩhana. Na nĩ ũkaga andũ aingĩ kuma mĩena yothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ tondũ ta hĩndĩ ya mbere yakwa gũka gũkũ kwarĩ 205. Ũguo nĩ ngurunga ya tene. Na gũkũ nĩ tuonaga Ngai. Tondũ rĩu tũkaga tarĩu tiga nĩ mbura yatũrutana kũu rĩ, rũcinĩ gwakĩa rĩ, ũrĩa ũtarainũka tuthiaga na gũkũ gĩthaka-inĩ na gũkũ. Gũtirĩ gĩthaka kĩnene no ũguo wona kũrĩa. Rĩu ũgathiĩ ũgaikara, mũndũ agaikara harĩa akwenda, rĩu ũgatinda ũkĩhoera hau. Rĩu hwainĩ ningĩ ũgacoka gũkũ. Rĩu gũkũ nĩ tũkoragwo tũkĩgoca, na kwĩna ndarama gũkũ, na nĩ tũhunjagĩrio nĩ ũrĩa ũkũigua na neema. Rĩu ndĩrenda ũtarĩrie atĩrĩrĩ, wakinya gũkũ rĩ, nĩ gũkoragwo na service, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa coordinator-gi, nĩ gũkoragwo na pastor? Aca rĩu ithuĩ tuoka no ũrĩa ũkwĩrutĩra. Tũrĩ mũndũ okaga kĩbiake. Rĩu toguo nĩ nyumĩte Naikuru. Ũngĩ nĩ wa gũkũ. Tarĩu na Taira Sunday kũrĩ mokaga gũthomera gũkũ mena pastor wao. Na ti kũndũ kũru. Nĩ tuonaga Ngai. Ngurunga ĩno nĩ ya mũndũ kana nĩ ya thirikari kana yaumanire nako? Rĩu no njugire nĩ gwa thirikari. Tondũ ndikĩrĩ ndona mũndũ ũroka gũkirĩmũ atĩ nĩ gwake. Na akorwo no kwa mũndũ rĩ, hihi tũtiũĩ ũrĩa gwakĩhana thutha-inĩ. Tondũ ithuĩ tũĩ ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ gũkũ ndĩrona handũ haha ona hatikĩrĩ na mũrango. Ũgitĩri na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ gũkũ thĩinĩ gũkoragwo kũhana atĩa? Gũtikoragwo na thĩna ona ũmwe. Tondũ mbere wanathiĩ mahoya ũthiaga wĩtĩkĩtie Ngai enawe. Na ngwĩre ũmũthĩ ona tiga rĩu gũkũ ona korwo no handũ hothe, ona nyamũ yũke ĩgũka security yaku. Nyamũ ĩyo ĩgũka security yaku. Ndĩngĩkũria ndanathiĩ ngurunga nyingĩ, no tũkoragwo na Ngai. Na tũkoragwo twĩtĩkĩtie Ngai. Atĩ ona mũndũ nĩegũka na agarũrwo nĩ Ngai. Ngurunga ĩno ndamĩrora nginya na gũkũ thĩinĩ, ndĩrona hihi kũrĩ ũndũ gĩkĩhana, mũtirĩ mwacemania na kĩndũ ta nyamũ gũkũ thĩinĩ? Aca no ngonire ta kabĩa kana o tũtambi, no nyamũ ĩyo ona mũthemba ũrĩkũ. Ona hĩndĩ ĩyo ndakĩte gũkũ 205 rĩ, ndagĩikarire gũkũ ndĩ wiki thikũ 7. Hana ũguo? Ũguo hahana. Thikũ 7 hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ matawa maya. Rĩu no gatoci wĩnako mũhuko. Yani atĩ ũngĩigua kaũndũ rĩ nĩ ũkũhũra toci. No thikũ icio 7 rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndonire. Ona ũmwe. Andũ arĩa makoragwo magĩũka gũkũ nĩ kũrĩ kanitha kana no nĩ ya kila mũndũ? Nĩ mũndũ wothe. Nĩ kila mũndũ ũrenda gwetha Ngai. Mũndũ wothe, gũtirĩ kũrigĩrĩria atĩ wewe wakũ, wewe wa kanitha ũrĩkũ, wewe wa kabira ĩrĩkũ. Bora nĩ mũndũ mwĩtĩkia. Tondũ ũngĩũka gũkũ ũtarĩ mwĩtĩkia, tũtarĩ mũrebi no eke gũkũ kwĩhinga. Mũici no kehingia atĩ nĩgetha iage mũno. Rĩu gũkũ gũkaga andũ a Ngai. Andũ arĩa mendete Ngai. Na metĩkĩtie Ngai nĩ ararithumaga. Ngai nĩ arutaga mũndũ hatĩka-inĩ. Ngai nĩ arutaga mũndũ thĩna-inĩ. Tondũ nĩ ũgũkora mũndũ gũkũ aikarĩte nginya ona thikũ 21 anyuaga o tũmaĩ. Maĩ maya ndĩrona harĩa? Haya, na mũruta indo ta ici cia maĩ marutaga kana nĩ kũrĩa mũno? Nĩ tũrehaga. Nĩ ũgũka waigua nĩ ũgũka na mũtũngi watwara nyũmba ya Ngai. Waigua nĩ ũgũka na mũrengeti, ĩno yothe nĩ andũ marehete. O mũndũ akerutĩra. Nginya mĩrengeti ĩno? Koguo ti atĩ nĩ mũndũ ũmwe? Aca rĩu nĩ kũnyitana. O ta ũrĩa ona kanitha mũndũ nĩ auga nĩ ngwĩrutĩra gĩtĩ, nĩ ngwĩrutĩra thimiti, nĩguo gũkoragwo.
na group eno ndamirorega ndirona ina atumia na athuri riu mwakinye ne gukoma ri ni kuhera muganitie atumia magukoma mwena uyu mundu arume tukomaga guku nona riu na guku tumia no kurindu nacio moka mathiite oroku riu arume tukomaga riu na guku murango-ini na watumia riu na kuria na gutire waganu ucio ucio renda kuona ta hari atiri ndona nirona ta hari atiri na ni andu muginya muto we na ni andu agima ni ukora cucu guku ni ukora guka ni ukora andu tutiganite yani ginya andu anini no mundu okaga guku oka gwetha Ngai ti maundu mangi ndirona ginya kwina thitima kundu guku na cio no mundu kwirutira ino no atongoria merutire hindi ya campaign koguo ni thirikari ni oi hahe na thirikari ni oi ginya migeke no irehagwo ni aria marenda guthurwo eni kwina sora ni sora ikiritwo guku iguru riu matawa ma mothe hwaini ni makagio mararaga meoni riu na mundu ungienda guka ati ena niengi na andu matikomaga to ni tukuhoya thaa 3 tukuhoya thaa 6 ni tukuhoya thaa 9 guikia ni tukuhoya inyothe riu ni gwitana mwitanaga o mundu tukiwe thaa cia mahoya ona gukiarahurwo ni muraika ona wagithomu ni uhoro ucio ndirona ni arathea kundu no kundu guku ni kwi Ngai ni kuri Ngai tondu ko utiri ri mundu ndangithie na acoke ugikora mundu na umite Mombatha kauma Nyahururu kauma naku amagoka guku nginya ona Kakamega na kuria kungi tucemanagia guku no mundu ukaga kibia ke na thina wake na gutiri mundu ukakwira mundu thina wake guku mundu ukakwira thina wake Ngai tondu ngiuka wire andu nie hana toka ni undu wake na aca riu no ukorirwo ni gutongoria nyimbo kana uigue wina neema ya kuhunjia kindu ta kiu no mathina ma mundu aneaga Ngai nikio no mundu haria arakoma mutingikoma muri eri hamwe iyo no ngiuka na mutumia waku andu magikara mahikanindi kana couples matingikoma hamwe mutingikoma hamwe shaitani angikihiyuka ebabi kama ndo magi na riu maundu mangiri ni maguthahia nyumba ya Ngai tondu ino twitikitie ni nyumba ya Ngai na andu ni mokaga guku ginya makahinguka iheo okora ringi mundu ni atuika munabii na hingukira ku thuru kwaria na Ngai we riu gukuikarite thiku cigana ni ndokite Saturday riu no Saturday na ira na riu no muthi riu ukauma na ngwenda kuma muthi ndahoya ihoya ria thaa 9 riu ni ukuma na ni ukaga guku maita maingi ni njukaga ona ndi ndoka thiku nini uguo njukite nini ne thiku 7 to muno huthira 7 14 ginya 21 umete ona ikuru eni ukahetuka haria Heaven's Gate eni guku nikuo kungenagia kure ndu raingira to witikio wakwa ri nie ndingitiga urire nyumba njoke ngarihire urire ngome kunyerekia niki kunyerekia ri ni ikare guku nduri kindu ta cai urona riu no nyire tumai na wahota uikare kafu no ungihota no guikara kafu ungigwa wina hinya guikara kafu na thiku 7 utari wanyua tumai tu akoru no rathi 14 wiki ya keri ni gukwambiriria kunyua tumai tunini rucini na hwaini othu kwendaga tumai warm na riu nona guku riu guku ni uikare uguo na witikio na witikio kurudu uri wahanika guku undu muru toria tuiguaga nguru ngingi cikoragwo naca guku ndie ndaigua na ndie ndona ndie ndaigua na ndie ndona na tutikuigua na tutikuona tutiketi guku ni kwa Ngai nona kundu ta guku guku andu no moke mathake na tondu andu aingi ni mariragira Ngai guku ri to tariu nona bururi uyu hana ndie ndaigua mundu guku rahoya na ndaririre Ngai ni undu wa bururi ugu nake Ngai ri
riu mundu uria ungiuka guku gwika uru ri Ngai no munine kana ike kiundu ngurungata ino ibathurani andu meguku makunikani na ngurunga ino hindi ya tene yahuthikaga ataki tondu ni kuronekana tari kundu andu maikaraga tene ngurungata ici ni uria njui ri tondu ndanathie ngurunga nyingi ri ciari cia hindi ya mbara riu mau nio mehithaga kundu ta guku makenjo ni undu wa mbara ya kurwira wiathi riu nikuo mehithaga ina kiuri mamwe ma maundu maria ungikiuga ni uhingeirio ni undu wa gukaga guku guo mahoya ni ta mariku riu mau ni thiri yakwa na Ngai no ni mahingie riu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri undu uria othe tukahoya ri na tuhoe uria kuringaine na wendo wa Ngai ri twitikagie ni tuhingeirio uguo no tahingeirio ri ugetikia we muhingirie na ni undu wa gwitikia kuu ri undu ucio ni uri wona eni hari ngurunga imwe irahingirwo kuria muke munyu ya kimunyu ndiwi woni waku wigie thirikari gukorwo ikihinga ngurunga iyo ni iriku riu ri uhoro wa kuhinga ngurunga ri no ihingwo ni undu wa waganu tocio wa kuragana na ndarora na njira ingi ri ndiragiriire kuhingwo tondu ti andu othe mathiaga kuu kwagana nikio wonire ona andu ni ndonire ndi mucii nikio wonire andu makirira biu tondu kuu ri kuri andu aingi moneire irathimo cia Ngai kuu uguo na njira ingi ri nake shaitani ri ni ngatirwo iguru na mahinda maya turire ni mamarigiririo uguo shaitani handu hothe harahoyo Ngai ri ni arageria na njira ciothe guthukia uguo na kana hii andu acio tore ndonire ri no akorwo he ngiraji fulani ari na mutumia ucio na hii na andu angi kana na mundu ungi agataimwo na nikio kiugo kia Ngai nakio kiugaga ugithie kuhoya ihoya ria kwĩima ri ndukere mundu ona ndukona ni uthio waku ta wihingite ugethamba tu maitho wega ukehaka maguta na no mundu ona mwacemania ndakamenye ta wina kaundu onaka to ikoragwo ihitho ni mahoya ma hitho-ini riu ni woni wakwa ni ndinona ta marekire wega tondu itura riu kungikorwo kwina ngoma inyariraga itura riu ri no menya riu ni egacira riu ni kunora ya nora tondu kuria thia kuhurirwo ni kwa hingo ngurunga yo andu ndironie mena makiugo mena thito yao thito ya Ngai guku ni mukogo na thito ya kuiga ki urega wira thito ya maigaga riu ta mirigiti eno mundu arikia ko ndarehumbika gathia kaiga hau guku mundu okirari ndona ta ndaire haha na mirigiti ino ngakomera na ino ngehumbira ndokira wako ni guthie ndirathie ri riu toy woka ri wako gwe hatiri mundu ri nake akerekia ha hau to gutiri mundu ungiuka gukwaruta murengeti akuwe ndona nginya kwina mazandaki ma gwikira mundu agithii gwiteithia wena nginya kioro nau nginya kioro ni hari na haha githaka-ini riu guku mundu okaga nyumba ya Ngai na ndakoragwo no undu ungi gutiri thito gutiri kurio umite ku ni aingira habari zenu kana mugeithie mwathani agocwo atiri story ingi to thina wake niguo amurehe kundu guku no kari ena witikio ri akauma arathimitwo wakorwo kakugeria ri Ngai ndageragio Ngai ndageragio ni uthii serious wathii otore mundu ma mucii na icembe ndathii mugunda uguo athia kurima uguo nakuo guku ri mundu okaga kuhoya titoro ino no ya kuhuruka titoro ati ukome stareta gwako na nduri na stareta ta riu ni njiona ni uraigua ni ugandire uraigua ni ugandire akinjire gukoma ugigakia na wazira ni muhoyagira bururi na nijue ni murona maundu maria marathi na mbere bururi-ini megie andu gukorwo makinyitwo migwate kana basically thirikari ni maundu maria marathi na mbere hihi woni waku wigie thirikari ya bururi wa Kenya no iratutereba ni uriku woni wakwa ri ona thina muno ti bururi thina muno tondu we wi bururi na ndi bururi nona na thina uria wiho no wa mundu na Ngai tondu ithuĩ ri ni ithuĩ turegete kuigua Ngai nake Ngai agatuhe muthamaki wa gutunyarira koguo mbere ni ithuĩ tucokerere Ngai
tondu ni ugite mungikandiga ni ngamutiga na mungikanjokerera ni ngamucokerera ugu tucokerere Ngai ithui na ciana citu makiria ruriri rwitu rwa Gikuyu tucokerere Ngai tondu twatigire Ngai nona na maundu maya mothe mekuo ri ni mari muno mandiko-ini uhoro wa matuko ma marigiririo andu ni makweherera urutani uria wa ma marumanagire na urutani wa daimono andu ni metukanirie wako ni makanitha ni twetukanirie tugitiga roho wa Ngai tugicariria maroho maitu maria turirutagira magongona maria turirutagira mbeca riu nake Ngai ri akarakara riu kihonia kia bururi uyu ri ni kumona atongoria acio ona ithue makanitha ona ithue atungatiri tuonia andu njira ya ma tuonia andu njira ya ma ri twacoka njira-ini yo ya ma ri bururi ni ekuhonia tunegwa mungikanjokerera na mungikenyihia na muririre bururi wanyu ni ngawika atia ni ngauhonia tondu taru no ngithoma Hosea 6 ri niugaga Hosea ni akinyire handu akirora akiona mathina maria maranyarire Isiraeli ri ni undu wao gutigana na Ngai akimera ukai tucokerere Jehova Ngai witu tondu ni atihanganitie ona ni ahuranganite no aricoka gutuhonia nguraro hau naho hagoka tondu Jehova ni wa matha maingi twamucokerera ri ni akuheria marakara na bururi uhone koguo na tukiugaga Ruto no akorwo aigirwo hau ni Ngai tondu ni twakanitio nona na tukiaga kuigwa uguo no akorwo igitwo hau ni Ngai ogetha tugacokerera Ngai na maithori kana tukamucokerera kia hinya hihi ni bata uriku koragwo riri mundu akihoera kanitha-ini na akihoera ngurunga-ini utiganu ni uriku ngurunga-ini ri Jesu ri niaugire kwi ngoma irabatara we ime kuria na kunyua nigetha igwathikire tondu kwi maroho maritu kwi ngoma ungihoera ona we gwaku nyumba ikunyururie iko muhoi no nguhengerekano imwe kwi ngoma urabatara kwiima nigetha nitakugutha ihiga riri nona ihiga riri ni urenda gukinya na hare iguru na ihiga riri no nginya uriguthe nigetha ukinyire kiu urenda kwina maroho to shaitani ri ona inge tugukuthirira hinya tunyirwo ni ndirenda gukinyira kanyamu gaka no shaitani haha ruthingo koguo ndirabatara ndiime kuria na kunyua ngoro na ihoya ria thiri nigetha nguthie ruthingo ruru kana ihiga riri nigetha nyone hau ndirenda koguo yo ni utiganu ona Jesu ngirora ri ithe ndatindaga na aruto ake muthenya hoina gathi kundu kwihithe wiki athia kuhoya tondu mundu ni turagwo ni hinya ona we muhonoku na we mutungatiri ni uragwo ni hinya na tondu guthi gwikirwo majira ni mundu ri guthi gwetha Ngai akuongerere ki hinya tondu na kiugo kia Ngai ni kiugaga aria moritwo ni hinya wao ri Jehova no macokagiria hinya wao aria maremereirwo ri Ngai no mahotithagia nona na egukuhotithia na njira ya kuhoya na gwitikia nikio njugire atiriri no uke guku kuhoya ume oye nti uri urari tondu we woka tari guthaka ni uke utuite itua wako ni gwaku mucii meciria maku wauma gwaku athi mahoya makwa ima meciria ma gwaku utigio gwaku ngiti-ini koguo ni utige webanga gwaku wako ina mutumia na ciana utige wa mabanga tondu riu ningi no uke guku kuhoya na kuona kuria ni kurarirwo umatigite na ngaragu ugukorwo ukiruta wira wa tuhu tondu kiriro kiria ni gikugiririria ihoya riaku rike atia ritikirike akire kiu kingi ni hihi guku ni ukona age limit ya andu gukorwo guka guku kuhoya guka kaciana kana aca ciana itingiuka aca ciana guku itingiuka hihi no gokire na nyina kana kanini na no hau ndikwenda kwaria muno tondu kana guku ni kundu ringi gukorwo na heho riu gukaga andu agima mundu uremenya mundu woete kibandi na mundu urenda irathimo kuma kuri Ngai mundu witikitie Ngai to atiri kindu kiega ta kumenya Ngai no urathimanaga kirathimo kiria gitauma guthutha ni kieha no ngimenya uguo ri ni ugathiaga ukamuhoya ukamuthaitha
o toria Paulo ogwite atiriri menyithagia Ngai mabataro manyu mumenyithie maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga mukimuthaithaga mukimucokagiria ngatho ugo guku tutiukaga gukomandi Ngai tukaga kumuthaitha na kumuhoya na wona wahingirio ri ugatuika ta mundu uria wacokire gucokia ngatho itaru ndauma guku ndathi ndona maundu maria mothe ndenda Ngai ne ahingiria ri ngacoka oro guku gucokia ngatho nigetha riu ibataro riu ringi nario ria ndi batara ri ndera Ngai no ariona uyu ri ni aririkana gucokia ngatho agagithii na mbere kuhingurira mirango Murereri otore wakiona ici ni ngurunga cia kundu gwitwo Ndeia na ugikirora utiganu wa ngurunga cia Ndeia na iria ciakire kure mwena wa Kimunyu cio no wakiona ici cikire thaka amu ici nginya kure andu maragikoma ni kware mugeka kana carpet koguo ni kundu kwega ugiuka kuhoera na guku kuringana na muthuri ucio ni atwira kundu guku gukire na Ngai koguo murereri wakwa agikorwo kiri hau wina handu uyu hena ngurunga no arani na ithui kana twandikira ha mwena wa comment section utwire ngurunga yako nyu gitagwo atia kuma kumona wa Ndeia Limuru ni jitagwo Jojo wa Kamau tuka ngurunga-ini yanyu very soon.